ate ihinda tariri noho tukarugama twanirire tuge Ngai ni urathimaga gakunyita ogeni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi Njata Kimiti wa Gitau umuthi ndiri mutha thiini wa county ndi guku studio muthi koguo ndi thiini wa county ya Nairobi ndion muthenya wa muthi ri tukutikuo tukiri ati nikuo turarima ndienda gutware imwe kwa imwe na inyuĩ nĩ inyuĩ mũraugire atiriri thiini wa tabarĩra ĩno Kimiti twenda guthoma maingĩ megie nyanya iria watureheire ya kuma kuria Mugutio mwena wa county ya kuria Baringo nikuo ndienda twarĩrĩrie tumenye atiriri guku gwitagwo Esageri mwena wa Mugutio nikuo ndia twaranirie hamwe na Ndiritu ndakirimite nyanya uguo nyanya iria turariria muthenya wa umuthi etagwo Harmony F1 ino ithondeketwo ni andu akuma East West Seeds acio nio megũkorwo magĩtwĩra atiriri nyanya mathondeka na njĩra ĩrĩkũ na mbegũ iyo koragwo ihana atia arĩa marandĩkĩte makauga Kimiti cokera tabarĩra ĩno nigetha tuhote gũtaũkwo nyanya iria tũkũhanda na tũkũmĩhanda na njĩra ĩrĩkũ nikio Ndiritu atũhingũrĩire mĩrango na ningũkorwo ngĩgũtwara o imwe kwa imwe nginya kũrĩa mwena wa Mugutio tuhote kũigua maya na mangĩ maingĩ hakiri undu wangi ati ihinda tariri ni ithu acio Mugutio hiya wika macio tuthiete ni tuthie. Habari zenu? Salama sana. Habari yake? Salama sana. Haiko habari yake nzuri sana. Mko salama? Kazi gani inaendelea? Sisi tuko harakati ya kuchuna. Yeah. Basi mko jetekeria ni chukue huyu jamaa kidogo dakika mbili. Alafu kisha tutazungumza na nyinyi. Nyinyi muendelee, alafu kisha tuendelee kuzungumza. Ni Njata Kimiti wa Gitau. Nawe gwenda ugeithanie nigetha mamenye ritwa riaku no twire guku niko. Ni njitagwo Ndiritu. Yes. Yo ugakorenda ukaiga uguo ati bara. Njitagwo Ndiritu. Yes. Na ndi murimi wa nyanya na guku turi gwitagwo Isageri. County ya Baringo County. Ndoige maigua Baringo mekuria atiriri Ndiritu wambiriria urimi wa nyanya na njira ĩrĩkũ kana hihi wambiririe no urimi ungi tofauti ugioka ukingirira nyanya kana woka wingiririo nyanya? Ndanageria hau kabere no nyanya ndambiririe ta mĩaka 4 mĩthiru niguo nginya rĩu thaa ici na maugaga nyanya ni muthungu na reke ngwire we gukorwo wi nyanya-inĩ ri tithako ni kuga nyanya icio ndikoretwo rutithanĩtie wĩra nacio hihi no nyende kumenya he challenges iria wambiriirie nacio na mathina maria wambiriirie wamba kugomera kuria warimaga nyanya? Ndiye ndanakorwo na ndambiriirie ndanona nocamania na mathina maingi niguo ta kwaga maĩ ugakora rimwe maĩ matironeka njũĩ nĩ ihũire kana rĩngĩ ona weather nĩ ikoragwo ĩ challenge sometimes ugakora mbura nĩ ingĩhire mũno. Yes. Kana ugakora rĩngĩ kwĩna heho nyingĩ icio nĩcio challenges ngoretwo ngiona na thoko rimwe nĩ ikoragwo ĩ challenge no nĩ thiaga overcome uguo niguo. Hihi twire Basiri we kukiambiriria gwaku ri wambiriirie na maybe ta ika cigana rĩrĩa augire nĩ ngwambiriria urimi wa nyanya? Ndambiriirie na eka ĩmwe. Okay. Ngĩthiĩ ũguo ngongerera rimwe ngaremererwo ugakora nĩ nemire eka 3 cikanjikarĩra ngacoka harĩ ĩmwe ta rĩu haha nĩmĩte nĩ eka 6 ici niguo. Yes, na harĩ na hangĩ ndĩragĩthiĩ na mbere ona kuhanda. Nyanya ĩyo yagira ta nyanya ya iganjo ta twire nigetha nyanya ĩno ikinyanirie haha ri hihi ta twire nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio mĩrutĩire ĩgakorwo atĩ nĩ kũhota gũkorwo ĩgĩthakara kana ĩkĩhana ũrĩa ĩhana thaa ici? Mbegũ ndanahanda niguo ona tire mwe ugakora nĩ ithũkire cigĩire spots. Yes. Ingĩ ugakora citiratunguha ũrĩa kwagĩrĩire kana ndĩra fit market gũtagwo rĩu gũshine te no ũguo ũrona niguo no ũguo ĩno ĩrahenia ũguo ugakora mbegũ ĩyo ndĩrahenia nĩ mbegũ dull. Rĩu ndĩ attractaga thoko wega yahana ũguo. Mbegũ nĩ mĩthemba mĩingĩ na nĩ njũĩ mbegũ cirio challenge ciacio. Umuthi tukiarĩrĩria Harmony F1 ikoretwo igũgũtwara atĩa we Ndiritu na hihi mũno makĩria kwanja nĩ ũndũ wa thoko? Harmony nĩ ikoretwo ĩ mbegũ njega mũno. Ndĩmĩhandĩte rĩu nĩ rita rĩa kerĩ na ndingĩringithania na hau thutha na nĩ ĩraraiha ũngĩrora ona gũkũ thutha rĩ nĩ ũkuona nĩ ĩraraiha biũ wega biũ koguo nĩ ĩrathiĩ ĩkĩrĩte kĩrĩa kĩingĩ mũno compared na hau thutha icio ndakoretwo nacio imwe ikoragwo ciĩ nguhĩ mũno niguo na rĩu ngona mbegũ ĩno nĩ yagĩrĩire mũno. Nĩ ndĩrona tofauti tondũ nĩ mbegũ
iraciara muno na igakorwo na matunda mathaka manene mena matunda manene muno na marahenia muno na matunda momu maraikara thoko magaikara ihinda inene thoko koguo shelf life yayo ni njega ukiaria riu na customers iria makoretwo makigura niguo Harmony F1 ri ni heavy feeder yani ni iriaga muno kana ni iri gacira kayo ka murire wa irio nyanya ni yendaga kufeedwo wega ke njuge uguo niguo ni renda igaikara ukimeheaga irio ndugaikare muno ndugaikare ihinda inene utari uramifeed niguo no nginya wikare ta after ta wiki 2 kana 3 kamiongera fertilizer uguo niguo yuke thiete ndaga kuheo irio wega niguo o to ria tugaga ng'ombe kiria wa mihe no kio ikuheaga no taguo nyanya onayo ciothe ukoragwo kirwo uria ukumihe irio na njira ria ukota kumikorwo kimihe oko ni irio iria nyanya we kwenda oguo noguo igukuhe maciaro mega no tondu ni njui no turiakiraniriria na mutaramu ri ni turenda kumenya irio icio ndiragweta ri ni irio mithemba iriku iyo twagirwo ko tukihe muno makiria kwanja ri thaici twaririria horo wigie Harmony F1 riria turatungata mumera uyu gutigirira mumera no watunengera maciaro maria magiriire hihi ni kuheaga mathina maingi gukorwo ati ni rauga ni rehire murimu ni rehire ni hurirwo ni ba ni ni itire mahuti ni itire mahua hihi ni korwo na mathina ta mau ukiringithania maybe na nyanya mithemba iri ingi mbegu ino ya Harmony ni ndirona ĩ njega tondu no ngikirora ino iho tha ici ri ikinyite hau ina rangi wayo wa green ikinyite hau green yothe ona ungithie mugunda ni ukuona kundu kuingi ndiriracenjia mahuti na ni ikinyite harvesting yes koguo ndingimirigithania na mbegu ici ona di experience ite sport tondu niyo ikoragwo ina issue muno sport niguo riu ndiri na sport alafu ni nyumiriru muno koguo customer uria kugura ni aguthie aikare nayo ona angikorwo arenderia kibanda-ini ri ni aguikara uria endagia haria the biu ni akota guikara nayo na wiki niguo itae guthuka ati mwena wa Baringo ngikirirwo ni gukota gukorwo ukirimwo nyanya na njira eno ri ni njo andu ingi mangiaugire aca Kimiti kundu ta Kimana Rumuruti na kuria kungi nikuo kungikorwo ukirimwo nyanya na njira nene uguo no no akiona Ndiritu ni arutite ni tugaga ni arutite maguru karaini kana ni arutite maguru gambuti na kauga reke ngorwo ndirikia ku na hote kuruta wira uria wagiriire riu ri ndukireke twaranirie hamwe na mutaramu nigetha hote gututariria uria ndeto eno ya gukorwo tukirima Harmony F1 uria twagirwo gukorwo tukimirora riu twambe tuikirie no tugicokereria o to uria ndagweta mutaramu ni tugukorwo twinake 1 in 1 kana imwe kwa imwe.